Thank you. Nitugucokia ngatho kwi Mwathani ni tondu wa gwitikira ikiri atwitikiretie tukorwo twi muoyo na agatutua matigari ma muthenya wa umuthi. Karibuni sana thiini wa gwataniro theru muthenya wa umuthi. Rekei tuhoe. Ngai mwene hinya wothe ni twagutia na twambararia ritwa riaku tukihoya Mwathani igongona riothe tugukurutira ni ugukorwo wi hamwe na ithue na rigutana na ithue Mwathani nginya kurikiriria. Reke tukiambararia moko maitu gukugoca na guguthathaia ona tukihingura tunua twitu ukorwo wi hamwe na ithue. Ingi Mwathani twahoya ona tukigwa kiugo giaku warie na ngoro citu tondu wi Ngai munene thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Mwathani witu. Rekei tuikare thi tuthii na mbere na igongona ria ngwataniro theru witu wi iguru ni ria muthamaki waku uke uria wendete we ni wiko guku uthio tureko kuigwa turia muthi cia gutuigana no turemeria mwana atari tuwira na tuigagia na ndwakore magiriri na utono tutono kagie urwini ona hinya ona kugocwo. Ngai mwene hinya wothe we ngoro cia andu othe ni hingure kuri we na mumeririria mao mothe ni mamenyetwo niwe na ningi gutire maundu mahitho toi. Theria meciria ma ngoro citu na undu wa gwikira roho mutheru waku thiini wacio nigetha tukwendage kona na tugocage ritwa riaku riamure o ta uria twagiriirwo ni gwika ni undu wa Kristo Mwathani witu. Kuigwa mathani nawe ukamahingia nigukirite mahaki mothe naguo wendani ugakira igongona nacio igatoria cira wa Ngai nikio tugetigire na tukamakĩrĩrie hinya wathi. Ngai ni aririe mohoro maya akiuga atiri nie ni nie Mwathani Ngai waku ndukanagie na ngai ingi tiga nie. Twi hamwe Mwathani tuigwire tha. Ndukanethondekere muhianano mwacuhie kana muhianire wa kindu o giothe gikuria iguru kana wa kindu gi guku thi kana wa kindu ki mai-ini maria me muhuro wa thi. Ndukanacinamĩrĩre kana ucihoe nigukorwo ni Jehova Ngai waku ndi Ngai we wiru ngakinyiria ciana waganu wa maithe nginya ruciaro rwa gatatu na rwa kana rwa andu aria mathuire na ngaiguira andu ngiri na ngiri tha aria manyendete na makaigua maathani makwa. Ndukanagwete ritwa ria Jehova Ngai waku na itheru ni undu Jehova ndakauga ati mundu ndehitie uria ugwetaga ritwa riake na itheru. Mwathani tuigwire tha ciende kuigwa. Ririkanaga muthenya wa thabato wa murage rutaga wira mithenya itandatu ugeka maundu maku mothe no muthenya wa mugwanja ni thabato ya Jehova Ngai waku. Muthenya ucio ndukanarute wira una uriku we mwene kana muruguo kana mwariguo kana ndungata yaku ya mundu murume kana ya mundu muga kana uhiu waku kana mugeni uria wi gwaku mucii nigukorwo Jehova ni ombire iguru na thi na iria riria rinene na indo ciothe iria iri kuo mithenya itandatu akihuruka muthenya wa mugwanja. Ni undu ucio Jehova akirathima muthenya ucio wa thabato akiwamura. Mwathani tuigwire tha tume ngoro citu ciende kuigwira. Tia thoguo na nyukwa niguo matuko maku maingihe ma gutura bururi uria uhetwo ni Jehova Ngai waku. Mwathani tuigwire tha na tume ngoro ndukanuragane. Mwathani tuigwire tha na tume ngoro citu ciende kuigwira. Ndukanatharanie. Mwathani tuigwire tha na tume ngoro citu ciende kuigwira. Ndukanaiye wire tha na tume ngoro citu ciende kuigwira. Ndukanaigirire mundu ungi kigenyo. Mwathani tuigwire tha na tume ngoro citu ciende kuigwira. Ndukanacumikire nyumba ya mundu uria ungi. Ndukanacumikire muka wa mundu uria ungi kana ucumikire ndungata yake ya mundu murume kana ya mundu muka kana ndegwa yake kana ndigiri yake kana o kindu giake giothe. Mwathani tuigwire tha na wandike mathari maya mothe kĩohoro-inĩ citũ twagũthaitha. Tuhoe na ihoya ria muthenya. Ihoya ria muthenya
wa kiumia wa kerĩ wa hĩndĩ ĩrĩa ĩtagwo Daudi. Ngai mwene hinya wothe we wonaga atĩ tũtirĩ hinya ithuĩ wa gwĩteithia ikaria wega mĩĩrĩ itũ ona maroho maitũ me thĩinĩ wayo nĩgetha tũgitagĩrwo maũru mothe marĩa mĩĩrĩ itũ ĩngĩkorwo ona meciria marĩa moru mangĩkora maroho maitũ kũmatharĩkĩra na kũmeka ũũru nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya. Jehova agĩkĩaria na Musa akĩmwĩra atĩrĩ, arĩria ciana cia Isiraeli ũciĩre ihotere indo imwe ciacio cia kũndutĩra. Mũndũ o wothe ũrĩa mũkũigua ngoro yake ĩkĩenda kũndutĩra kĩndũ-rĩ, mwĩtagiei mũhothi wakwa. Nacio indo iria ũrĩhothithagia kũrĩ cio cia kũndutĩra nĩ ici: nĩ thahabu na betha, ona icango na ndigi cia rangi wa bururu na wa zambarau na wa gakarakũ na gatani iria njega, ona ngore cia mbũri na njũa cia ndũrũme itoboketio rangi-inĩ igatunĩha, na ona njũa cia pombo na mbaũ cia mũtĩ ta mũgaa, na maguta ma gwakio na mahuti manungi wega ma gwĩkĩrwo maguta-inĩ ma gũitanĩrĩrio, ona ma gũthondeka ũbumba ũrĩa ũnungaga wega, na tũhiga tũrĩa twĩtagwo onegithi, ona tũhiga tũngĩ twa gũthecererio ebudi-inĩ, ona gakuo-inĩ ka gĩthũri kĩa mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa mũnene. Mathondekere handũ haamũre ha gũikara nĩgetha njikarage thĩinĩ wao. Na rĩrĩ, o ta ũrĩa maũndũ mothe matariĩ marĩa ngũkuonia ma ũrĩa gĩikaro kĩu gĩgaikara, ona ma ũrĩa indo cia gwĩkĩrwo kuo thĩinĩ igaikara-rĩ, ũguo noguo ũgathondeka, na kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Mwathani. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe yamarigĩtio mathiraga gĩko biũ, magĩthira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nao yamarigĩtio ruo mathiraga gĩko biũ. Tũrũgamĩte nĩ tũkũiga ũhoro mwega wa ũhonokanio witũ o ta ũrĩa wandĩkirwo na wandĩkĩtwo nĩ mũtheru Mathayo mũrango wa 25 kwanjĩrĩria mũhari ũcio wa 14. Nĩ ũndũ gũkahana tarĩ ta mũndũ wathiaga ũgeni agĩta ngombo ciake agĩcina indo ciake, na kĩna ĩmwe yacio taranda 5 na ĩngĩ taranda 2,
nengĩ taranda ĩmwe, o ngombo kũringana na ũhoti wayo agĩgĩthiĩ ũgeni. Na kahinda o kau ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩthiĩ ĩkĩonjorithia nacio ĩkĩona ingĩ 5, nayo ĩrĩa yaneirwo 2 ĩgĩka o taguo ĩkĩona ingĩ 2, no ĩrĩa yaneirwo 1 ĩgĩthiĩ ĩkĩenja thĩ ĩkĩhitha mbia cia mwathi wayo. Na rĩrĩ, matukũ maingĩ mathira, mwathani wa ngombo ici akĩinũka gwake mũciĩ agĩciĩta iheane ũhoro wa mbia ciake. Na ĩrĩa yaneirwo taranda 5 ĩgĩũka ĩkiuga, mwathani, nĩ wandeire taranda 5, atĩrĩrĩ, nĩnyumithĩtie taranda ingĩ 5. Nake mwathani wayo agĩkĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, nĩ ũhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 2 onayo ĩgĩũka ĩkĩmwĩra, mwathani, nĩ waneire taranda 2, atĩrĩrĩ, nĩ nyumithĩtie taranda ingĩ 2. Nake mwathani wayo agĩkĩmĩĩra, nĩ wĩkĩte wega, ngombo ĩno njega na ya kwĩhokeka, nĩ wĩhokekete na indo itarĩ nyingĩ, nĩ ngũgũtua mwathi wa indo nyingĩ, tonya gĩkeno-inĩ kĩa mwathani waku. Nayo ĩrĩa yaneirwo taranda 1 ĩgĩũka kũrĩ we ĩkĩmwĩra, mwathani, nĩ ndakũĩ atĩ wĩ mũndũ mwĩ ũgethaga kũrĩa ũtahandĩte, no cokagĩrĩria kũrĩa ũtahurire. Ngĩgĩtigĩra ngĩthiĩ ngĩhitha taranda yaku thĩ, atĩrĩrĩ, ĩno nĩyo ĩrĩa yaku ndagũcokeria. Nowe mwathani wayo agĩcokia akĩmĩra atĩrĩ, ngombo ĩno njũru na ngũtaru nĩ woĩ atĩ nĩ ngethaga kũrĩa itahandĩte na ngacokereria kũrĩa itahũrire. Nĩ ũndũ ũcio nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũiga mbia ciakwa kũrĩ andũ arĩa monjorithagia mbia, na ndacoka-rĩ, nĩ ingĩacokerio mbia ciakwa ona umithio wacio. Nĩ ũndũ ũcio mũtunyei taranda ĩyo na mũhe ũrĩa wĩna taranda iria 10. Injiri no ĩrathiĩ na mbere. Ũici wa mane iria ona Jesũ nĩakenire nĩ thakame ĩyo, ona nĩ ndagĩũka kũrĩ we, ndahota gũtheria cua, ndahota gũtheria guothe, ndahota gũtheria guothe cua, ona nĩ ndagĩũka kũrĩ we, ndahota gũtheria cua. Tũcũthĩrĩirie na tũrorete mũtharaba nĩ tũgwĩkĩra wĩtĩkio witũ hinya na ciugo cia wĩtĩkio wa Nikea twĩ hamwe. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai ũmwe Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ na wa indo ciothe cionekaga na iria itonekaga, na ngetĩkia Mwathani ũmwe Yesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa waciarirwo nĩwe wa mũmwe, waciarirwo nĩ Ithe mbere ya mĩndĩ na mĩndĩ, Ngai umĩte Ngai, ũtheri umĩte ũtheri, Ngai wa ma umĩte Ngai wa ma, ũrĩa waciarirwo na ti kũmba ombirwo. Ningĩ mũthemba wake na wa Ithe nĩ mũthemba ũmwe kũna, nacio indo ciothe ciombirwo nĩwe, ũrĩa waikũrũkire akiuma igũrũ nĩ ũndũ witũ, nĩgetha tũhonokio, akĩgĩa na mwĩrĩ, agĩciarwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, na ũndũ wa hinya wa Roho Mũtheru agĩtuĩka mũndũ, na ningĩ akĩambwo mũtĩ igũrũ nĩ ũndũ witũ hĩndĩ ya Pontio Pilato, akĩnyarirwo, agĩkua, agĩthikwo, mũthenya wa gatatũ akĩriũka o ta ũrĩa kwandĩkĩtwo maandĩko-inĩ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko-inĩ kũrĩa gwa Ithe witũ, nake nĩ agacoka na ũnene acirithie arĩa me muoyo na arĩa makuĩte, naguo ũthamaki wake ndũgathira. Na ningĩ nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, Mwathani witũ na mũheani muoyo, umĩte kũrĩ Ithe witũ na kũrĩ Mũriũ, na ũrĩa hamwe na Ithe witũ na Mũriũ turagĩrio ndu na akagocwo, na ũrĩa waragia na tũnua twa anabii, na ngetĩkia kanitha ũmwe wĩ gathoriko, na nĩ ũmwe na ũrĩa watũmwo,
na agetikira ati ni kuri ubatithio umwe wa kweheria mehia, ningĩ nĩetereire kũriũka kwako na muoyo wa hĩndĩ ĩrĩa ĩgoka. Amen. Arĩ na Ithe witũ, tũmagai ũtheri wanyu ũtherere andũ othe, nĩgetha mone mawĩra manyu mega na ũmagocage Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Amen. Rekei tũikare thĩ, Mwathani arogocwo. Nĩtũkũria kwaya magoce Mwathani na rwĩmbo. Kwaya.
Okay, tuhurire kwaya ruhiro wega. Muthomi wa matangatho hakuhe notices. Thomere matangatho. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega na irĩ ciothe. Amarĩtwa tondũ wa ageni nĩ Peter wa Ngai na Kristo wa Ngai nĩ mwathi na mwonokia wa ngoro yakwa. Nĩ ngwenda kuoya mweke ũyũ kũmũnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ twĩte kũgoca Ngai. Na angĩkorwo hihi mũthenya wa mbere gũka kanitha wa St. Peter's o harĩa ũrĩ nĩ ngũkũria kaingĩ ũrũgame nĩguo tũhote kũnyita ũgeni. Ũgeni hena my brother na ageni erĩ. Ndagĩka ĩmwe mũtũgeithie na mũtwĩre kũrĩa mumĩte. Praise God. Amen. My name is Prudence, nimetoka Embu, nimekuja hapa kufanya kazi. Nafanya kazi pale Kamiti. Thank you. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Marĩtwa makwa njĩtagwo Isaac Thuku, ndĩ mũhunjia na ndĩ mũini. Nyitĩte rwĩmbo rwĩtagwo nĩ ngwĩyaũra mĩrigo yothe mĩritũ, Mwathani arogocwo. Nyumĩte Murang'a county, Kangema sub county. Nĩkuo hunjagia. God bless you. Ndĩramenya hau hangĩ nĩ njũĩ nĩ ngũheo rwĩmbo rũmwe. Thank you.